Musione simba amenyeshewa, mufikirie ni paka. Nĩ mĩario ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta arekereirie kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ, mĩario ĩrĩa yerekeirio arĩa makoretwo makĩmũng'ethera na gũkorwo magĩcorera mũingĩ mbica ya president ũinamĩtie mũtwe. Unajua wengine wanaangalia, wengine wanasema huyu anaenda atafanya nini? Niwakumbushe hata kama anaenda bado wako na siku kadhaa ya kuguruma kama simba. Umuthi kwa rita rĩa kerĩ president agĩkinyĩrĩria nĩarũmĩtie gĩbara gĩa thirikari yake mũgarũ na ũrĩa andũ aingĩ makoretwo magĩciria gũkũ akiuga ihinda rĩakinya nĩekũrekereria mugambo wake. Bado kuna siku imebaki. Kwa hivyo msione kuna uwanja ambaye ni vacant. There is no vacancy. Mĩario yake yũkĩte rĩrĩa ang'etheri ake makoretwo makiuga nĩ atete wathi wa kĩũteti na mũno makĩria thĩinĩ wa gĩcigo gĩake kĩa Mount Kenya, rĩrĩ amwe ya atongoria marĩkĩtie kũmuonia mũgongo na kũhũkĩra kambĩ ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto, ũmũthĩ akĩhinyĩrĩria ndegũkira tene na tene. Kwa sababu siasa inatakikana tuongee na tutaongea, msijali. Muthi wa juma president nĩatanyĩtwo kũgĩa na gĩikaro kĩa mwanya na atongoria gĩcigo kĩa Mount Kenya thingira-inĩ mũnini wa Iregi kaunti-inĩ ya Nyeri, mweke ũrĩa kũroneka tũkahũthĩka kũnyihanyihia mũtuka mũnene ũrĩa ũkoretwo ho gatagatĩ ga atongoria gĩcigo gĩkĩ, ũndũ ũmwe na kũgeria kũmauha manyite mbaru riboti ya BBI. President kwaragia arĩ mwena wa Ngong'u hĩndĩ ya ũhingũri wa ceceni ya gũthomithia maabitha borithi mwena wa Mbulbul Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado. President kwaragia hĩndĩ ya igongona rĩa mwanya rĩa ũhingũri wa ceceni ya gũthomithia maabitha borithi mwena wa Mbulbul Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado, kũrĩa augire gĩkino kĩambĩrĩria tu kĩa maũndũ maingĩ marĩa thirikari yake igũtwarithia na mbere gũteithĩrĩria maabitha borithi. Mimi nawashukuru nyinyi kwa kazi ambayo mnanifanyia. Nawashukuru sana, na tuendelee, na nawaomba muendelee kunisaidia hivyo, na mimi nitaendelea kuhakikisha na mimi pia ile kazi nimepatiwa niweze kuendelea kuchunga masilahi yenu. Gerifotera Kameme TV retora kone nogari wa Kamau.